Gĩthathaũra magathĩti. Thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 29. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, nĩ mweri 13 mweri-inĩ wa July, na tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nyambĩrĩirie na marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1, Madness of a Nation. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga maũndũ mahana tarĩ ma ũgũrũki, maũndũ marĩa maroneka gũkũ bũrũri-inĩ, na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ĩkoiga ũyũ nĩ bũrũri wĩ handũ horu mũno, nĩ bũrũri ũrorete kĩharũrũka-inĩ kĩa mwanangĩko na maũndũ maroneka maũndũ matarĩ ma kĩwatho. Ũyũ nĩ bũrũri ũtuĩkĩte tarĩ mwĩgangaro wa njangiri, atĩ njangiri nĩ ikoretwo igĩka maũndũ me magigi, gũtharĩkĩra andũ me kanitha-inĩ, gũtharĩkĩra andũ me mĩcemanio-inĩ ya gĩsiasa. Maũndũ maya makoretwo magĩkĩka mũthenya barigici, ti atĩ nĩ maũndũ marekwo ũtukũ kwĩna nduma, maya nĩ maũndũ marekwo mũthenya barigici. Na wikendi ĩno ĩrathirire, gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kana gĩkĩ nĩkĩo kĩhinda kĩrĩa tũracokire kuona maũndũ megũthiĩ ũguo mathũkĩte, na nĩ mathũkĩte, maũndũ megũthiĩ mahagũkĩte, na tũgĩthaka bũrũri ũyũ tũgũgĩkorwo tũkiuga nĩ twarĩ na bũrũri ũrorete gũtarũkanga nĩ ũndũ wa maũndũ me kĩeha mũno. Na nĩ ngũka nĩ ngũgũtarĩria ndeto twarĩ iratarĩirio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno rĩga moment of truth for Uhuru Ruto 7 trillion shilling loans. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũhoro wa mathirĩ ma kĩbũrũri, na maya nĩ maũndũ macokete gũkinya kũrĩa igoti-inĩ. Cira ũyũ wa mathirĩ ma kĩbũrũri ũtwarĩtwo igoti-inĩ nĩ andũ arĩa maroiga ikĩro cia thirĩ kana ona mathirĩ maya magĩũka gũkombwo, maya ti maũndũ marĩ ma kĩwatho. No thirikari nĩ ĩrenda macira maya mateanĩrio, thirikari ndĩrenda macira maya makorwo magĩthiĩ na mbere. Igeria rĩa mbere rĩa gĩthirikari rĩa kuga macira maya matigathikĩrĩrio nĩ rĩambĩte gũtĩo nĩ igoti, rĩateanĩirio o June 25, no thirikari nĩ ĩroiga atĩ nĩ na wendi wa gũcokia cira ũyũ riko. Na njĩra nguhĩ, nĩ kũrĩ andũ mathiĩte igoti-inĩ makoiga ikĩro cia thirĩ iria ciakombetwo hakuhĩ thirĩ wa ciringi 7 trillioni, thirĩ ũyũ wakombetwo gũtarũmĩrĩirwo matacũkia kana makinya ma kĩwatho. Ona arĩa me igoti-inĩ maroiga arĩa marĩ wabici-inĩ cia wĩigĩrĩrĩki nĩo mabatiĩ gũkorwo magĩkuithio mũrigo ũyũ meta andũ kĩũmbe, no nayo thirikari ĩrenda macira macio mothe mateanĩrio. Gũgũthiĩ atĩa? Maũndũ macio magacoka gũtarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, Nyota Fund Youth Face harsh economic realities, na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ũrĩa ayuthi mena nditi nene mũno na magĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩrwo nĩ igĩna cia gĩthirikari ta kĩgĩna gĩkĩ gĩtagwo kĩa Nyota Fund, no maũndũ nĩ makoretwo me maritũ mũno, na maũndũ marĩa mamwe marĩa makoretwo magĩthinĩkania andũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũhoro wa magoti manene. Akenya nĩ makoretwo magĩkaya makoiga magoti nĩ manenehire mũno. Akenya no makoretwo magĩkaya tondũ ona wĩna tũbeca tũnini ũroimĩra ũgakora indo ciothe ciĩna goro, ngarama ya mũtũrĩre ĩgakorwo no kwambatĩra ĩrambatĩra, na maũndũ maya magagĩcoka gũthinĩkania Akenya na mũno. Waigua Akenya nĩ mathinĩkanĩte, yuthi ona nĩo makoragwo mathinĩkanĩte hanene mũno. Koguo na magĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrwo nĩ thirikari kũhĩtũkĩra igĩna ta ici citagwo cia Nyota Fund, maũndũ no mathiĩte na mbere na kũritũha. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na nĩ ngwambĩrĩria kũrikĩria ndeto torĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Bũrũri wa Kenya wĩ kĩharũrũka-inĩ, bũrũri ũyũ ũrorete kũharagana. Nĩ kũũru mũno gũkĩra ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria koiga ũyũ nĩ bũrũri ũrorete kwĩgwatĩrwo nĩ njangiri cia wĩkinaĩ. Njangiri nĩ ironeka rĩu atĩ nĩcio iretawara barabara-inĩ gũkũ Nyairobi na kũrĩa kũngĩ. Ngũĩ na mbara cia gĩũteti rĩu nĩ kaũndũ gatuĩtwo tarĩ kaũndũ ga kawaida, na nĩ tuonete njangiri ciĩna matharaita mũthenya riũa rĩ thaa 6 igĩka maũndũ o ũrĩa ikwenda, nĩ ta gũtarĩ watho. Na nginya gũkorwo cikĩoneka igĩtharĩkĩra atongoria, na mũno atongoria a mũng'ethanĩro, na maũndũ maya magagĩkorwo magĩkĩka ona hĩndĩ ĩrĩa borithi me hau, na borithi matironeka magĩka maũndũ ma kũgiria njangiri ciĩke maũndũ maya ma wĩkinaĩ. Rĩmwe ona borithi nĩ makoretwo magĩũkĩrĩrwo, makerwo nĩo marathiĩ gũteithĩrĩria njangiri nĩgetha ikorwo igĩkinyanĩria maũndũ maya ma wĩkinaĩ. Arĩa mahetwo wĩra wa ũrangĩri na maũndũ ma ũmenyereri wa bũrũri, mũno ta PS wa Interior Raymond Omolo na mũnene wake Minister wa Interior Kipchumba Murkomen, matironeka mena wendi wa kũruta wĩra wa ũrangĩri wa mĩoyo na indo cia andũ. Bata wao mũnene ũkoretwo ũkĩoneka karĩ o maũndũ ma kũhũra wa bĩbĩ wa gĩũteti. No haha to ũguo, tondũ na president, mũtongoria wa bũrũri ũrĩa ũhetwo wĩigĩrĩrĩki wothe wĩgiĩ ũkindĩrĩku wa bũrũri wa Kenya, bũrũri ũgĩthiĩ na njĩra ĩno, ndakorwo ndatarĩria njĩra ya mũro. President no gũkira akirĩte, ndarĩ araria maũndũ maya. Na reke tũkwĩre, gũtarĩ kũhitha, gũtarĩ kũbucia, gũtarĩ kuongerera kana kũrutaruta, kwaga gwĩkwo ũndũ na kwaga gwĩkwo ũndũ wa naihenya wa gũcenjia ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere, bũrũri ũyũ ũrorete kũgĩa na complete breakdown of law and order. Ngathĩti ĩno raiga bũrũri ũyũ wahota gũtuĩka bũrũri wa mwanangĩko mũtheri, bũrũri gũtarĩ watho ũrarũmĩrĩrwo. Reke ngũhe ũhoro ũyũ wega tondũ ũratarĩirio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. O ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩoneka, njangiri ciĩna matharaita nĩ iratharĩkĩire ateti a mwaho wa Linda Mwananchi aya maratharĩkĩirwo me Nyahururu mũthenya wa ira, na gaka nĩ kaũndũ gathiĩte na mbere na kwambatĩria wagagu mũnene thĩinĩ wa kaunti-inĩ mbere ya gĩthurano kĩhiũ kĩa Olkalau. Gĩkĩ nĩ gĩthurano gĩtanyĩtwo gũkorwo kĩrĩ kĩa mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ. Ngũĩ ici ciothe nĩho ndereba wa gavana wa Murang'a wĩta gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata aracokire kũhũrwo rithathi ya gĩthũri. Kang'ata nĩ aroiga atĩ njangiri nĩ irokire ihĩthũkĩire ngari yake na iracoka kũmĩhũra na mahiga na maracoka kũmĩananga, kũmĩũraganga icicio na hathara ĩngĩ. Na Kang'ata mũno nĩ aroiga atĩ njangiri iria iramũtharĩkĩire irarĩ na uniform irahanaga tarĩ uniform cia borithi. Mbere Linda Mwananchi marabangĩte gũthiĩ mũcemanio gĩcigo-inĩ kĩa Olkalau no nĩ maracenjetie, na ndũmĩrĩri ĩno ĩiga atĩ nĩ maracenjetie nĩ tondũ nĩ marakoretwo manyita ũhoro atĩ nĩ marabangĩirwo tharĩko. Kũratuĩka atĩ nĩ kũrarĩ na njangiri irabangagwo nĩ thirikari nĩgetha ikorwo ikĩmatharĩkĩra angĩgĩkorwo nĩ megũthiĩ mũcemanio mwena wa Olkalau. Kĩu nĩkĩo kĩũru kĩrĩa kĩratũmĩte macenjie matige gũthiĩ mũcemanio kũrĩa mwena wa Nakarau, na nĩkĩo marathiĩte kũrĩa mwena wa Nyahururu, no ona mathiĩte gũkũ Nyahururu nĩ kũroneka ona gũkũ no marabangĩirwo tondũ no maracokire gũtharĩkĩrwo na njĩra njũru mũno. Ona Kang'ata na mbũtũ ĩno yothe ndagweta ya Linda Mwananchi kũratuĩka matinatharĩkĩrwo tu o me mũcemanio-inĩ ũyũ wa gĩsiasa. Mbere marambĩte gũtharĩkĩrwo me kanitha-inĩ wa AIPCA kũrĩa kũrarĩ Kang'ata, nĩ kũrarĩ Godfrey Otos, Richard Onyonka, Karori Omondi ũndũ ũmwe na Anthony Kibagedi. Koguo aya nĩ andũ marambanĩrĩirio nao na marambĩte kũgĩrwo o kanitha-inĩ. Ndereba wa Kang'ata rĩtwa rĩake rĩheanĩtwo rĩtwa rĩmwe tu rĩretwo aretwo Gĩtarĩ nĩ aracokire kũrathwo gĩthũri na rithathi aracoka kũhata mwĩrĩ-inĩ. Nĩ kũratuĩka ona Kang'ata maũndũ-inĩ maya mothe no aracokire kũgĩa na nguraro. Ngathĩti ĩno ĩgĩũka gũcabithio, ndereba ũyũ ararĩ thieta agĩthĩnjwo gũkorwo akĩrutwo rithathi, na kwa ihinda rĩrĩ gũtiũĩkaine kana nĩ rithathi ya biũ kana hihi nĩ rithathi ya mũbira. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ũyũ nĩ ndereba wĩ hatĩka-inĩ nene mũno tondũ rithathi ya gĩthũri ti rithathi oro ũguo, ĩno nĩ rithathi ĩrathimĩtwo ĩhana tarĩ ya kĩũrago. Thengia wa ndereba ũyũ, andũ angĩ erĩ onao nĩ kũracoka kũmenyeka atĩ nĩ magĩte nguraro, na matigĩte nguraro hũthũ, ona gwacoka kũmenyeka magĩte nguraro njũru mũno. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩrageretie kwaria na borithi kũrĩa mwena wa Nyahururu na kũrĩa mwena wa Olkalau, no borithi acio othe matinetĩkĩra kwaria, ona matũmĩrwo messages matinetĩkĩra gũcicokia. John Methu nĩ seneta wa Nyandarua akĩaria thutha wa kuma kanitha-inĩ wa St Lwanga Catholic wa kũrĩa mwena wa Mĩrangi-inĩ nĩ aroigire atĩ rĩu nĩ marĩkĩtie kũmenya kwĩna mũbango wa gĩthirikari wa gũthiĩ na mbere na kwehereria ngũĩ na mbara hĩndĩ ya gĩthurano kĩa Olkalau, na aracoka kũria Inspector General wa borithi arute wĩra wake kũrĩ andũ arĩa othe mangĩgĩkorwo maigananĩ kana kũrĩ andũ ũrĩa maigananĩtio nĩ watho. Metho nĩ aroiga borithi mabatiĩ othe gũkorwo mena uniform, na akoria kamĩtĩ ya IEBC ĩrute wĩra wayo na njĩra ya kwĩrũgamĩrĩra na njĩra ya wĩigĩrĩrĩki. Metho nĩ aroiga ũrĩa DCP ĩkoretwo ĩkĩagagio nĩgetha makinye handũ maremwo kana magĩe na guoya wa gũthiĩ na mbere na gwĩka kambĩini no to Nyahururu peke yake. Ona kũndũ ta kũrĩa mwena wa Kisumu nĩ kũragĩire ngũyũro ta ici, ũndũ ũrehete guoya mũnene atĩ ũyũ nĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũtoberera maũndũ-inĩ ma mwanangĩko na maũndũ ma ngũĩ na maũndũ ma ũcangiri, na maya nĩ maũndũ marekĩra andũ guoya tondũ o ũrĩa tũrathiĩ tũkuhĩrĩirie gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 noguo maũndũ maya maroneka nĩ marathiĩ na mbere na gũthũka. Kũrĩa mwena wa Kisumu mwaho ũcio ũngĩ wa Linda Mwananchi nĩ ũracokire gũtharĩkĩrwo nĩ njangiri irarĩ na mabanga na ingĩ ironekaga ciĩna mĩguĩ. Njangiri ici kũratuĩka ona nĩ irageretie gũkorwo ikĩamba kũingĩra kanitha-inĩ wa ACK St Stephen's Cathedral. Gũkũ nĩ kũrĩa James Orengo mena Edwin Sifuna marathomete mathaa ma kĩroko. Video ĩroetwo na thimũ nĩ ĩronanagia mĩitũ na njakara na mĩrahuhu ĩna matharaita ĩrorete gũkorwo ĩkĩhithũkĩra kanitha ũyũ. No kĩha kĩrĩa kĩnene biũ ndeto-inĩ ĩno yothe nĩ atĩ maũndũ maya mothe ona magĩkĩka, maũndũ maya mothe marekĩkaga borithi marũgamĩte oro hau ta ikĩngĩ cia thitima, na nĩ kũronekaga borithi namba yao nĩ ta ĩrarĩ nyinyi, njangiri ironekaga irĩ nyingĩ, na borithi matinoneka makĩgeria gwĩka ũndũ oro na atĩa. Borithi maronekaga mahana tarĩ eroreri. Kũracokire kũgĩa na ndũgamano nene mũno kĩhingo-inĩ gĩa kanitha ũyũ. Mĩkora ĩno ĩroigaga nĩ ĩrenda kũingĩra kanitha-inĩ nĩgetha ĩkorwo ĩgĩtharĩkĩra Sifuna na Orengo na mbũtũ ciao, na haha nĩho haracokire kũgĩa na nditũrano. No kĩigue kanitha ũyũ ũratharĩkĩirwo nĩ njangiri ici cina matharaita maya mothe ndatarĩria nĩ kanitha wĩ mita 100 kuma Nyanza Regional Police Headquarters. Wabici ya Nyanza Regional Police Commander ĩrĩ o hau hakuhĩ, handũ ha gũthiĩ na magũrũ. Central Bank wabici ciao irĩ o hau, ona nginya nyũmba ĩtagwo Prosperity House ĩkoragwo na wabici cia bata cia gĩthirikari, nyũmba ĩno ĩrĩ o hau. No ona kanitha wĩ hakuhĩ na headquarters cia kũrĩa gwa borithi na mawabici macio mothe ndatarĩria ma gĩthirikari. Gũkũ nĩkuo njangiri itegwĩtigĩra ona kana itegũka atĩ ciĩna guoya. iroya irakorete atongoria kanitha-inĩ na iroigaga irenda kũingĩra kanitha-inĩ nĩgetha ikorwo ikĩmatharĩkĩra. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ ũtangĩtĩkia atĩ maũndũ maya mothe marekĩkaga headquarters cia borithi cirĩ o hau. Mũndũ ũmwe nĩ aracokire kũgĩa na nguraro njũru mũno maũndũ-inĩ marĩa maracokire gũcũngĩrĩria mambara. Aira ndeto nĩ maroiga atĩ nduthi inyanya nĩ iracokire, ici nĩ nduthi iria irahũthĩrĩtwo nĩ njangiri ici, atĩ nĩ iracokire gũcinwo nĩ mũingĩ ũrĩa naguo ũracokire gwĩthaya kwĩyũrĩria na andũ maracokanĩrĩire nĩgetha meyũrĩrie nĩ kuona gũtirĩ ũteithio maraheagwo nĩ borithi. Babu Owino nĩ aracokete kwandĩka maũndũ maya nenda-inĩ na akoiga atĩ nĩ megũthiĩ na mbere na kuoya matacũkia ma kwĩyũrĩria angĩkorwo borithi matirenda gũkorwo makĩmagitĩra, atĩ hĩndĩ ĩrĩa maratharĩkĩrwo onao nĩ mekũgeria kwĩyũrĩria kana gwĩthitũra. Karori Omondi ũrĩa wamũrĩtwo akerwo atĩ nĩwe mwaria wa mwahũyũ wa Linda Mwananchi nĩ aroiga ũrĩa arahonokete gĩkuũ cia rĩera tondũ onake ngari yake nĩ ĩracokete gũtharĩkĩrwo. Omondi akĩaria na ngathĩti ĩno nĩ aroigĩte atĩ ũyũ ti ũkora wa kawaida, wa kawaida. Nĩ aroiga ici nĩ tharĩko ironekaga nĩ mũbango ũrabangĩtwo na atĩ he andũ arĩa marabangagĩrwo tharĩko tondũ ona mĩkora nĩ ĩragwetaga marĩtwa ma andũ arĩa marenda gũtharĩkĩrwo. Ĩno nĩ mĩkora ĩrathiaga ĩkĩgwetaga marĩtwa ma andũ arĩa marenda gũkorwo magĩtharĩkĩrwo. Omondi nĩ aroiga atĩ borithi mararĩ hau na maracokire gũikara kando. Aroiga borithi no kwĩrorera mareroragĩra hĩndĩ ya maũndũ marathiĩ na mbere na gũthũka. Borithi ta marokĩte kugĩrĩria njangiri ĩgĩthiĩ na mbere na gũtharĩkĩra mwahũyũ wa Linda Mwananchi. Karori Omondi agĩthiĩ na mbere nĩ aroiga gĩkĩ gĩtirarĩ kĩũndũ oro ũguo. Aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrarĩ igeria rĩa njũragano, atĩ nĩ njũragano ĩrabangĩtwo, na aroiga ti kawaida mũthenya barigici njangiri kũrũra barabara ciĩna mĩguĩ na borithi me hau na matironeka magĩka ũndũ oro na ũmwe. Omondi no aroigĩte atĩ rĩu gũtirĩ nganja thirikari ya President William Ruto nĩ thirikari ĩretagwo kakistocracy. Kakistocracy nĩ kuga thirikari ĩratwarithio na mbere nĩ ekinaĩ merigĩtwo biũ na ekinaĩ matakinyanĩire gũkorwo maũndũ-inĩ ma ũtongoria, kana hihi tuge thirikari ĩratongorio nĩ andũ oru, arĩa oru biũ. Mũngĩkorwo mũcagũrĩte gatagatĩ ka andũ oru, muoe andũ oru, mũcoke gatagatĩ ka andũ acio oru muoe arĩa oru biũ mũmatue atongoria. Ĩyo nĩyo thirikari ĩtagwo kakistocracy. Mũndũ ũroigĩte thirikari ĩno nĩ ĩtuĩkĩte ũguo nĩyo wĩtagwo Karori Omondi. Omondi no aroigĩte bũrũri ũyũ wa Kenya ũrorete gũthongomana biũ na ũyũ nĩ bũrũri ũgũkinya handũ ũtige gũtuĩka bũrũri wa watho, na akoiga njangiri icio ũrona rĩu nĩ ihetwo nginya rũtha rwa kũraga, atĩ mena license to kill, atĩ aya nĩ andũ mahetwo nginya rũtha rwa kũragana. Na akoiga ũyũ nĩ bũrũri ũrorete mũthiro-inĩ wa mwanangĩko. Omondi nĩ arera Kenya maikare maracũrĩtie maitho tondũ bũrũri wao nĩ gũthira ũrathira na maũndũ maya marathiĩ na mbere na gũthũka o gũkĩire. Mbere ya ngũĩ cia mũthenya wa ira no tuonire maũndũ ta maya magĩkĩka kũrĩa mwena wa Girigiri. Gĩcigo-inĩ gĩkĩ rori ya DCP ya kambĩini nĩ yatharĩkĩirwo nĩ macangiri na rori ĩno nĩ yacokire gũcinwo. Njangiri nĩ cionekanire video-inĩ yoetwo na thimũ ciĩhumbĩkanĩtie ũthiũ na nĩ monekanire wega magĩtharĩkĩra rori ĩno. Ĩno nĩ rori yarĩ na marangi ma DCP, koguo nĩ rori yonekaga nĩ ya kambĩini cia DCP. No ta ũguo ngugĩte atĩ ũhoro ũkaga ũgathirĩra itherũ-inĩ, icio na nĩ njangiri ita cionekaga ti njangiri cia kawaida, koguo ici ti njangiri oro ũguo tondũ nĩ njangiri cionekaga nginya ciĩna mĩcinga. Video ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka nenda-inĩ nĩ ĩronania tharĩko ĩno ĩgĩkĩka, na video-inĩ nĩ kũraiguĩka andũ makiuga mbu. Andũ arĩa me rori-inĩ ĩno, andũ arĩa marutaga wĩra wa kambĩini nĩ maraiguĩka makiuga mbu, no njangiri ona maũndũ maya magĩthiaga na mbere itironeka ciĩna guoya, irathiĩ na mbere na gũtharĩkĩra rori ĩno ikamĩthũkangia na thutha igacoka kũmĩmundia mwaki. Peter Mbae nĩ aroiga ĩno nĩ tharĩko ĩratabanĩtio nĩ njangiri irahetwo wĩra nĩ thirikari, ona kana nĩ thirikari ĩratabanĩtie tharĩko ici ciothe. No ona agĩthiĩ na mbere na kuga ũũ, maũndũ no marathiĩ na mbere na gũthũka, na ũyũ Mbae nĩ aroiga atĩ ona borithi kũratuĩka atĩ nĩ makoretwo makĩnyitana na mĩkora nĩgetha makorwo magĩtabania maũndũ maya mothe maroneka. Na akoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtarĩ na nganja tondũ mĩkora ĩrakinyĩrĩte ngari ĩno makĩhũthĩra ngari mũthemba wa Prado, marakinyĩrĩte rori makĩhũthĩra rori Prado na Subaru. Na akoiga ona nĩ kũrabangwo, onake nĩ aroiga ũguo nĩ kũrabangwo mwanangĩko na ngũĩ na mbara nene nĩgetha gĩthurano kĩa Okarau kĩagithio njĩra, na aroiga atĩ mũbango nĩ ũrĩa gũgĩkorwo kwĩna ngũĩ nĩgetha gĩthurano gĩkĩ kĩa Okarau gĩkinye handũ gĩcoke gũtuĩka atĩ nĩ gĩakanjwo. Njangiri ici kũratuĩka no iracokire gũtharĩkĩra na kũhũra andĩki a mohoro arĩa maroyaga mbica cia tharĩko ĩno. He mwandĩki ũmwe wa ceceni ya KTN aratharĩkĩirwo. Ti kwega, nĩ kũru, na kũrathiĩ gũthũkĩte. Kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩgekĩra andũ wasiwasi tondũ maũndũ maya maroneka magĩthiĩ na mbere na gũthũka o ũrĩa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 kĩrathiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria. Rũu nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard. Gĩthiĩ mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno. Bamĩrĩ nyingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya rĩu nĩ itobereirio ũkĩa-inĩ mũhiũ kana tuge ũkĩa-inĩ ũrĩa mwĩhu biũ nĩ ũndũ wa ndwari ya cancer. Bamĩrĩ nyingĩ nĩ ikoretwo igĩkaya ũrĩa maikĩtio maũndũ-inĩ ma ũkĩa mwĩhĩrĩru nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe wa bamĩrĩ gũkorwo ena ndwari ya cancer. No ona kĩeha kĩrĩa kĩnene mũno nĩ atĩ WHO nĩ ĩrutĩte mũkana ĩkoiga ikĩro cia cancer thĩinĩ wa thĩ ti kũnyiha ikũnyihanyiha, nĩ igũkorwo ikĩongerereka na ciahota gũkorwo ikĩongerereka na gĩkĩro kĩa double tũgĩkinya mwaka wa 2050. Bamĩrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya no gũkaya irakaya nĩ ũndũ wa ũritũ wa cancer. Ĩno nĩ cancer ĩtigaga bill nene cia thibitarĩ na ĩtigĩte ona bill nene cia thibitarĩ. Maita maingĩ ũcokaga ũkaigua atĩ nĩ yakinya handũ nĩ yaitĩkĩrĩria mũndũ ũcio na yamũikia kaburi-inĩ. Ta bamĩrĩ iraheanĩrwo ng'ano haha ũrĩa ikoretwo igĩthĩnio na ũrĩa itindĩkĩtwo nĩ ndwari ĩno ya cancer na maũndũ marĩa mothe makoretwo makĩgerera. Bamĩrĩ icio ng'ano ciao nĩ iraheanwo ngathĩti-inĩ ĩno. Thĩna nĩ atĩ ona thutha wa ciĩranĩro nyingĩ cia gĩthirikari, thirikari nĩ yatwĩrĩte ũhoro wa SHA na ũrĩa SHA ĩroka gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria arwaru na mũno arwaru a cancer. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria kĩeha gĩkĩ no kĩnene tondũ arwaru a cancer maita maingĩ mekoraga marĩ o oiki. Maũndũ ma diagnosis, maũndũ ma ũrigiti na maũndũ ma ndawa nĩ maũndũ ma Mũkenya akoragwo atigĩirwo mũrigo ũyũ atitike kana akue arĩ o wiki atarĩ na mũndũ wa kũmũteithia. Nĩkĩo andũ aingĩ nĩkĩo makoretwo magĩka harambĩ, angĩ makoretwo makĩhingũra group cia WhatsApp nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma mũrimũ wa cancer gũkinya handũ makarema. Kũmwe ona nĩ ũrakora andũ magĩka harambĩ mũno nĩ ũndũ wa mbeca cia ndawa ona kana hihi ũrigiti ta wa chemotherapy. Kenya kũroneka ikĩro njerũ cia cancer 47,000 oro mwaka, ikĩro njerũ kana arwaru erũ a cancer arĩa marakorwo makĩoneka bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ 47,000 oro mwaka, na oro mwaka andũ 32,000 nĩo makoretwo magĩitwo thĩ nĩ mũrimũ ũyũ wa cancer. No ona thĩna ũngĩ nĩ atĩ 70% ya arwaru a cancer makoragwo makĩmenyeka mena thĩna wa mũrimũ wa cancer hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ ũyũ ũthiĩte mũno na ũkaneneha, hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ ũyũ ũkũrĩire mũno mwĩrĩ-inĩ, ũrigiti hĩndĩ ĩyo nĩ ũkoragwo ũrĩ wa goro na hĩndĩ ĩyo ũrigiti ũgagĩkorwo wĩna ũritũ mũnene mũno. SHA nĩ ĩkoretwo ĩkiuga atĩ mũrwaru wa cancer nĩ akoragwo akĩheo ũrũgamĩrĩri wa ciringi 400,000, no thibitarĩ nyingĩ kũratuĩka nĩ ũndũ wa SHA gũkorwo nĩ ĩraikaria mbeca ici nĩ thibitarĩ ikoretwo ĩkĩra andũ merĩhĩre mbeca kuma mũhuko-inĩ. Thibitarĩ nyingĩ ikoretwo igĩtia mbeca cash tondũ nĩ ikoretwo ĩkiuga mbeca itikoretwo igĩtũmwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũtungata ũyũ wa SHA. Thibitarĩ ona rĩu nĩ ĩroiga SHA ũrĩa ĩikarĩte ĩtegũcokia mbeca cia ũrigiti na atĩ maya nĩ maũndũ mathiĩte magaikara mũno na nĩkĩo wathiĩ thibitarĩ ũrerwo no ũcokire mũhuko wĩrĩhĩre maũndũ maya angĩgĩkorwo wĩna mbeca cash. Na hĩndĩ ĩyo ũraigua mũrwaru ũyũ nĩ aretwo mbeca cash nĩ mũrwaru ũninĩte kĩrĩa gĩothe akoretwo arĩ nakĩo, tondũ cancer yũkaga ĩkanina maũndũ mothe ma mbeca, ĩgatiga andũ matarĩ na mbeca, ona andũ amwe irio cia kũrĩa kuona no thĩna, na acio nĩo marathiĩ gwĩtio mbeca cash mathibitarĩ-inĩ. Andũ amwe makinyaga handũ magatĩrĩria mĩbango ya ũrigiti nĩ ũndũ wa kwaga mbeca, na ũririkane cancer ĩyo ndĩthakaga, ĩno ti homa. Arwaru aya nĩ makinyaga handũ magathinĩkanagia biũ na makoragwo nĩ mũrimũ ũyũ wa cancer ihinda-inĩ o rĩu. Andũ arĩa maikaraga na germs cia mũrimũ wa HIV rĩu nĩ marenda kwĩrwo ũrĩa ndawa expired kũratuĩka atĩ nĩ iraheanwo mathibitarĩ-inĩ. Kwĩna riboti cia ũrĩa ndawa expired cia ARV ikoretwo ikĩheanwo mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ, na kũratuĩka nginyagia ciana cia ngenge nĩ ikoretwo ikĩheo ndawa thũkanu. Ataaramu nĩ maroiga atĩ haha hena ũgwati wa ikĩro cia HIV kũrĩ ciana gũkorwo ikĩongerereka, na community health worker ũmwe kuma mwena wa Rongai kũrĩa Kajiado County ndangĩenda kũgwetwo, no nĩ erĩte ngathĩti ĩno na njĩra ya thiri ũrĩa ciana cia ngenge ikoretwo ikĩheo ndawa ĩtagwo Zidovudine ĩrĩa ĩracoka gũtuĩka nĩ ĩrĩkĩtie mahinda ma ũhũthĩri kana nĩ expired. Ciana ikaheo ndawa teno ĩrĩkĩtie kwĩrwo atĩ nĩ ĩrĩkĩtie kana mahinda ma ũhũthĩri nĩ makinyanĩire na makahĩtũka. Orion maraheana ndawa ta ici expired nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa ndawa teno no ĩkorwo ĩrĩ ũgwati kũrĩ ciana ta ici? Ũyũ mũrigitani nĩ aroigire gũtirĩ ndawa, koguo maraheana ndawa tondũ kaba kũheana ndawa expired gũkĩra kwaga kũheana ndawa oro na ĩmwe. Oho no arathiĩ na mbere na koiga atĩ ndagĩtarĩ nĩ makoretwo makĩmera atĩ ndawa ona ĩrĩ expired nĩ ĩkoragwo ĩna hinya wa kũruta wĩra kwa ihinda nginyagia rĩa mĩeri 2. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ oro kĩngĩ gĩa kĩeha atĩ arwaru arĩa makoragwo makĩhũthĩra ndawa cia ARV nĩ marakinya handũ makaheo ndawa expired. Nĩ ngũtithia na ngĩcoka twathiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ. Coka ngathĩti-inĩ ya The Standard. Minister munene Musalia Mudavadi rĩu nĩ mũndũ hana ta maĩ me irũtũ-inĩ. Kĩrũgamo gĩake thĩinĩ wa mũngano wa thirikari wa Kenya Kwanza kũratuĩka kĩrĩ kĩmũrĩ-inĩ kĩnene, kũratuĩka atĩ nginya uge wake wa gĩthirikari nĩ ũhanĩte kayũhwĩte kana uge wake wa gĩthirikari nĩ ũhanĩte kothiĩte ũkanyihanyiha. Mudavadi nĩ akũnjire kĩama gĩake kĩrĩa gĩetagwo kĩa ANC gĩkĩmenywo nĩ kĩama kĩa UDA. Maya nĩ maũndũ mekĩkire o mwaka mũhĩtũku. Rĩu ndakĩrĩ na kĩama, na ũririkane maũndũ-inĩ ma siasa kĩama nĩ gĩkũheaga uge, kĩama nĩ gĩkũheaga kamweke ga kwĩyaria kana hihi ũgagĩkuona ũritũ. No No Mudavadi ndakĩrĩ na kĩama, koguo uge wake ũkana kaĩ ũnyihanyihĩte. We mũruna wake wĩtagwo Moses Wetangula nĩ aregire kũmerio na no akoretwo akĩoneka agĩthiĩ na mbere na gwaka kĩama gĩake gĩa Ford Kenya ica ikuhĩ. Mũruna wakuĩ mũno wa President William Ruto wĩtagwo Farouk Kibet, Farouk Kibet onekaga ahana tarĩ mũgambo wa president, nĩ makoretwo makĩonekana makĩũrũra na magĩtuĩkania werũ mena Wetangula, na mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ icera mwena wa Western. Na gũkũ nĩ kwaroigĩire atĩ Weta nĩ akinyanĩire gũkanoya ũnene thutha wa President William Ruto kuma wathani-inĩ mwaka wa 2032. Gaka nĩ kaũndũ karatwĩra aya nĩ andũ mathiĩte na mbere na kũmatania. No Mudavadi ũrĩa warĩ igweta inene gũtirĩ handũ akoretwo akĩonekana, gũtirĩ handũ akoretwo akĩgwetwo. Mudavadi ti mũndũ mwerũ siasa-inĩ. Ambĩrĩirie siasa mwaka wa 1989 hĩndĩ ĩrĩa athurirwo gũtuĩka MP wa Sabatia na athurĩtwo bila kupingwa. Nĩ acokire gũtuĩka minister e mwĩthĩ mũno ena mĩaka 29, hĩndĩ ĩno nĩ thirikari ya President Daniel Arap Moi. Mudavadi agĩcoka gũtungata rungu rwa Moi na president angĩ atatũ, koguo atungatĩte rungu rwa president ana, na anaheo mawĩra ma bata na korwo arĩ deputy prime minister hĩndĩ ya Kibaki nginya gũkorwo arĩ minister wa kĩgĩna, na nĩ eragwo ũrĩa arutire wĩra wa gũkorwo akĩhoreria economy mĩaka-inĩ ya 1990s e minister ũcio wa kĩgĩna. No mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti wĩtagwo Barack Mũrũka nĩ aroiga atĩ Mudavadi ti mũndũ wĩna gĩkeno, atĩ ndakoretwo agĩkena nĩ ũrĩa bũrũri ũrakorwo ũgĩtwarithio na mbere, kana ndarakena nĩ ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere, na atĩ Mudavadi no gweterera etereire nĩ egũkorwo agĩtua matua make matukũ makinyanĩra, na atĩ hihi ona no hakinye handũ akorwo nĩ ekuma thirikari-inĩ kana orĩre mũngano ũyũ wa Kenya Kwanza. Atĩ Mudavadi ti mũndũ mũkenu, nĩ arona bũrũri ũtegũthiĩ wega, no gũkinye handũ orĩre mũngano wa gĩthirikari wa Kenya Kwanza. Mũrũka nĩ aroiga atĩ nĩkĩo ũtakoretwo ũkĩona Mudavadi agĩka maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo nĩ aruna ake arĩa me thirikari-inĩ, na akoiga kuma o hĩndĩ ya tene Mudavadi ndarĩ akorwo arĩ sycophant, ti andũ arĩa makoragwo makĩhuha tũnanda na kũina nyĩmbo cia ũkumio na ũgoci, atĩ nĩ kũrora arora maũndũ na ndaraiganĩra nĩ ũrĩa maũndũ mathiĩte wega, atĩ nĩ areciria maũndũ matiratwarithio na mbere ũrĩa kwagĩrĩire, no kĩo akirĩte atĩ nĩ agũgĩtua matua, na nĩ egũtua matua ica ikuhĩ. O itua rĩrĩa rĩtua rĩrĩ nĩ itua rĩgũkorwo rĩ rĩa bata, tondũ nĩ itua rĩriuga kana nĩ egũthiĩ na mbere na gũkorwo na uge bũrũri-inĩ ũyũ, kana hihi itua rĩrĩa angĩtua rĩmũnine na rĩmwagithie kĩene biũ gĩsiasa. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard, namba ya Kenya hasa arĩa makwĩrĩire mbara-inĩ cia Russia na Ukraine. Gaka nĩ kaũndũ gakoretwo karĩ na ngucanio, na kaũndũ gaka nĩ gakoretwo karĩ na ngarari. No rĩu ndari cia thirikari ya Ukraine ironania atĩ ya Kenya 59 atĩ nĩo moragĩirwo mbara-inĩ kũrĩa mwena wa Ukraine, na kũratuĩka ona namba ĩno no ĩkorwo ĩrĩ nene gũkĩra ũguo tũragweta. No ndari cia gĩthirikari kuma kũrĩa Ukraine ironania atĩ nĩ ya Kenya 59 moragĩtwo. Thirikari ya Kenya yokoretwo ĩkiuga atĩ ya Kenya 19 nĩo moragĩirwo mbara-inĩ. Andũ 485 mabũrũri-inĩ ma Afrika nĩ moragĩirwo kũrĩa Ukraine. No ndari icabithĩtio thĩinĩ wa website ya thirikari ya Ukraine nĩcio iracokire kuonania atĩ a Kenya arĩa moragĩtwo nĩ 59. Haha no haroneka atĩ namba ya andũ arĩa moragĩtwo marĩ aingĩ nĩ andũ a kuma Cameroon. Kũrerwo atĩ Cameroon makuĩrĩirwo nĩ andũ 104, Ghana andũ 85, Egypt gũkuĩte andũ 81, na rĩu Kenya ĩgagĩcoka ĩkagwetwo atĩ andũ ayo 59 nĩ marĩkĩtie gũkua. Aya othe nĩ andũ mekĩrĩte kandarathi cia gũgĩkorwo makĩingĩra kũrũa na jeshi ya Russia, kana marũe me mwena wa jeshi ya Russia makorwo makĩrũa na Ukraine. Na kwĩna andũ a mabũrũri 29 ma Afrika maroneka nĩ mekĩrĩte kandarathi cia gũgĩkorwo makĩrũa mahana tarĩ jeshi ya bũrũri wa Russia, andũ kuma mabũrũri 29 ma mabũrũri ma Afrika. No a Kenya arĩa kũratuĩka nĩ makuĩte kũringana na ndari cia thirikari ya Ukraine na ya Kenya 59. Ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, rĩu Attorney General na minister wa kĩgĩna nĩ morĩtie igoti inene rĩrũgamie cira wĩgiĩ ũkinyanĩru wa kĩwatho. Ũũ nĩ cira wĩgiĩ mathirĩ ma kĩbũrũri marĩa nĩ ma hakuhĩ ciringi tririoni 7. Nĩ maroiga atĩ igoti nĩ rĩahĩtĩtie nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩria cira ũyũ wambĩkwo o rĩrĩa kwĩna ũthuthuria wa audit ĩrĩa ĩtagwo ya forensic. Ũyũ nĩ ũthuthuria atĩ ũrathiĩ na mbere wĩgiĩ ikĩro cia thirĩ ũyũ wa kĩbũrũri. Cira ũyũ ũgakorwo ũgĩthikĩrĩrio mweri-inĩ wa Oktoba, na nĩkĩo John Mbadi, minister wa kĩgĩna, mena Attorney General Dorcas Oduol marenda maũndũ maya mothe makorwo makĩrũgamio nĩ igoti, na maroiga cira ũyũ wetĩkĩrio gũthiĩ na mbere nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩagithia kĩene mũbango wao wa appeal. Nĩ marenda maroiga nĩ marenda gũcokia cira ũyũ riko, na cira wetĩkĩrio gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere mũbango wao wa appeal ũgagĩcoka gũtuĩka nĩ mũbango wahĩtũkwo nĩ mahinda kana mũbango wa kĩagithio kĩene. Andũ anana arĩa nĩ hamwe na Okiya Omtata nĩo mathiĩte igoti-inĩ magĩũkĩrĩra ikĩro cia thirĩ, na ici nĩ ikĩro cia thirĩ cia kuma mwaka wa 2014 nginyagia mwaka wa 2024. Na haha kũratuĩka hena mathirĩ nginya marĩa metagwo ma Eurobond. Arĩa me igoti-inĩ maroiga ngombo icio ciarĩ mũgarũ wa watho, na atĩ andũ arĩa marĩ wabici-inĩ iria ciĩtagwo cia wĩigĩrĩrĩki hĩndĩ ĩno ngombo ici ciakombagwo, andũ aya nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩkuithio mũrigo ũcio marĩ ta andũ kĩũmbe. Thirikari nĩ kwambĩka yambĩkĩte igeria rĩerũ rĩa kũrũgamia cira nĩgetha ndũgathikĩrĩrio nĩ igoti, tondũ igeria rĩa mbere Nĩ rĩaregete kũiguo nĩ igoti o June 25. Hĩndĩ ĩyo cira nĩ werirwo nĩ ũgũthiĩ na mbere, no thirikari ĩgagĩcoka igoti-inĩ oro rĩngĩ, na hĩndĩ ĩyo June 25 herĩ na jaji atatũ, Francis Gĩkonyo, Roselina Buriri na Moses Ado, nĩ maregire kũrũgamia cira ũyũ. Thirikari nĩ ĩrakĩhanyũka nĩgetha yone kana nĩ kũrũgamia cira ũyũ ũtanagĩthikĩrĩrio. Aya no marenda ikĩro cia thirĩ icoke gũkinya handũ ituĩke nĩ ikũhithũranio. Marenda maũndũ maya mothe ma mathirĩ maigwo ũtheri-inĩ wa mũingĩ nĩgetha maũndũ maya makorwo nĩ mekũmenyeka. Na ngĩrĩkia na ngathĩti rũcinĩ rũrũ na ngũrĩkia na rũgano rũrũ. Nĩ gũtũire kwĩragwo ndũgatukanie siasa na maũndũ maku ma biacara, no maita maingĩ no wonaga andũ amwe magĩka mahĩtia ta maya magũka gũtukania maũndũ ma biacara na maũndũ ma gĩsiasa. No andũ aya meka mahĩtia ta maya nĩ macokaga kũrĩha thirĩ mũnene mũno hĩndĩ ĩrĩa ngwatanĩro cia gĩsiasa ciakinya handũ ciatuĩka nĩ ciathũka. Ũririkane siasa nĩ ĩkoragwo ĩgĩcenjia na ihenya mũno, na ngwatanĩro cia siasa nĩ ikinyaga handũ igathũka, na hĩndĩ ĩrĩa ciathũka maũndũ nĩ makoragwo makĩrara kando mũno na njĩra nene mũno. Ũria Rigathĩ wa Gachagua nĩ egũkũhe maũndũ maya wega. Ararĩ gĩtĩ-inĩ, nĩ acokire kũhagũrwo, na acokire kũhagũrwo nĩ mũndũ ũrĩa atwĩraga nĩ mũrata wake mbere ya ithurano cia mwaka wa 2022. Mbere ĩyo no kwarĩ na Kenneth Matiba, no rĩu ngathĩti ĩno raiga hena mũtumia mũtongu mũno wĩtagwo Mary Wambui. No ngĩrora famĩlĩ cia Kenyatta, famĩlĩ ya Moi na famĩlĩ ya Odinga, cio nĩ ihotete kweherania biacara na ikaiga biacara kũraya na maũndũ ma siasa. No kĩo biacara ciao nene nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ itũire ciĩrũgamĩtie. Famĩlĩ icio ndagweta itiũkaga gũtukania mbeca ciao cia biacara magacitukania na mbeca cia siasa. Angĩkorwo nĩ maũndũ ma siasa, mathiaga gwetha mbeca cia kũhũra siasa kuma kũrĩ donors kana kũrĩ aruna atongu a gĩsiasa. Koguo magagĩkorwo maũndũ ma siasa me kando na maũndũ ma biacara namo me kando. Nĩkĩo famĩlĩ ya Moi, ya Kenyatta, ya Odinga, famĩlĩ icio nĩ ikoretwo ciĩtirĩtie mũno maũndũ marĩa mokaga ma huho cia gĩũteti. No ũngĩrora ta Mativa, Mativa arĩ mũhũri wa biacara warĩ gatũ na arĩ mũtongu mũno. Nĩ kũĩkaine atĩ Mativa nĩ arĩ na ũtonga mũnene. Ona nĩwe warutĩte mbeca ciake ciothe gũtongoria mĩhang'o ya multi-party hĩndĩ ĩrĩa Kenya yendaga gũkorwo na ũhoro wa mfumo wa ciama nyingĩ cia gĩsiasa. Macũngĩrĩro marĩ atĩ ũtonga wake wakinyĩra handũ ũkĩhana ta wathira na afya yake ĩgĩthũka. Nĩ akinyĩte handũ Mativa akaheo ciringi birioni 1 na nuthu nĩ igoti nĩ ũndũ wa kũnyamario, no ona agĩũka gũkua akuĩte ona mbeca icio itamũteithĩtie. Mativa eyakĩte na agaka ũtonga wake atarĩ aingĩra siasa-inĩ. Arĩ chairman wa East African Breweries, no warĩ mwene thukuru ciĩ ngumo mũno ciĩtagwo Hillcrest Schools na Alliance Group of Hotels ciarĩ o ciake. No nĩ acokire kuoya ũtonga wake agĩthiĩ kũhũrana naguo gĩsiasa, agĩthiĩ gũtitimũra Moi naguo, nayo thirikari ya Moi nĩ yacokire kuoya makinya ma kũmũnina gĩbiacara na biacara ciake igĩcoka kũhotoma. Ũhoro wa Wambui ngathĩti ĩno ĩkaheana wega. Wambui nĩ mũtumia mũtongu na ageka ũrĩa andũ amwe atongu mekaga. Andũ amwe atongu nĩ marutaga mbeca nĩgetha makorwo makĩrũgamĩrĩra mĩbango ya kambĩini, no makoragwo magĩikia mbeca maũndũ-inĩ ma siasa na maũndũ ma kambĩini nĩgetha nao magacoka gũtuĩka nĩ mekũgunĩka thirikari yoneka, na maita maingĩ aya nĩ andũ arĩa magunĩkaga hĩndĩ ĩrĩa maingĩra thirikari-inĩ na maũndũ ma matenda. Honge imwe cia thirikari iria ikoragwo ikiheana tenda ndungu ndungu nĩ ta rũhonge rwĩtagwo KEMS, rũhonge rwĩtagwo KNTC, Ministry ya Defense o ũndũ ũmwe na Communications Authority. Na gũkũ gwa CA nĩkuo Wambui ambire kwamũrwo arĩ board chair kũrĩ December mwaka wa 2022, no gwĩkinya mweri wa kanana mwaka mũthiru nĩ acokire kũhamũrithio ũru mũno. Ngathĩti ĩno rega unceremoniously kũingatithio oro ũguo na agĩcoka gũtwarwo Athi Water Works Development Agency arĩ non executive chairperson. Ndũngĩiganania rũhonge rũrũ rwa Athi Water na kũrĩa gwa CA. Gaka nĩ kaũndũ kahana tarĩ ga kũhũrũrwo mandaraka. No anga maũndũ nĩ magĩcenjetie, tondũ Wambui ũrĩa warĩ mũruna wa hakuhĩ mũno na mũthiritu wa President William Ruto, rĩu maũndũ make maronekana gũthiĩ marathiĩ na mbere na kũritũha. Ona nĩ akinyĩte handũ ha kwambĩrĩria gũtahwo. Ona he hĩndĩ etagwo Wambui wa Ruto nĩ ũndũ wa ndũgũ yake hakuhĩ mũno na President William Ruto. Arĩa me hakuhĩ mũno na Wambui nĩ moigaga atĩ nĩ arutĩte mbeca nyingĩ mũno kũrĩ kambĩini ya President William Ruto. No rĩu nĩ mũkawa wake wa goro wĩtagwo The Glee ũratahwo. Mũkawa ũyũ ũkoragwo kũrĩa mwena wa Runda na tayarĩ nĩ woetwo kaigwo ũrũgamĩrĩri-inĩ wa bengi nĩ ũndũ wa mathirĩ. Mũkawa ũyũ nĩguo kũratũire gwĩkagĩrwo magongona mothe ma gĩthirikari. Honge cia thirikari ciothe irekagĩra mĩcemanio ya mbeca nyingĩ mũkawa-inĩ ũyũ. No maũndũ nĩ maracokire kũritũha na igoti kũratuĩka nĩ yaregire kũrũgamia wendia wa mũkawa ũyũ wa Wambui na njĩra ya kũhũrĩrwo mũnara nĩ ũndũ wa thirĩ wa bengi ya Equity wa makĩria ma ciringi birioni 7.7. Ahetwo kahinda ga kĩndũ ta kiumia kĩmwe akorwo agĩcokanĩrĩria ciringi mirioni 100 nĩgetha mũkawa ũyũ ndũkegwatĩrwo nĩ bengi, no maũndũ macio mothe nĩ maremire. No Wambui kũratuĩka ena mathirĩ. Nĩkĩ ena mathirĩ? Tondũ thirikari nĩ ĩregete kũmũrĩha wĩra arutĩte mũnene rũhonge rwa KNTC. Thirikari ĩratongorio nĩ mũndũ ũrĩa oigaga nĩ mũrata wake etagwo Wambui wa Ruto. Kũratuĩka o thirikari oro ĩyo nĩyo yagĩte kũmũrĩha mathirĩ ma wĩra arutĩte rũhonge-inĩ rwa KNTC, na thutha wa kwaga kũrĩhwo rĩu nĩ Mũkawa wake ũratahwo. Nĩguo kũrĩ. Maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Aikari a Olkalou, ndĩramũcokeria ngatho nĩ kũhĩtũkia na kĩama gitũ kĩa DCP kĩa Rigathi wa Gachagua. Nĩ tũingĩrĩte matũra tũkamũigua. Mũrenda irathi njega, mũrenda gĩthomo kĩgacĩrĩre Olkalou. Nĩ mugĩte nĩ mũrenda uniform ya ciana citũ cia grade 7. Nĩ mũrenda barabara njega thĩinĩ wa matũra. Ona thitima nĩ mũrenda mwĩkĩrĩrwo. Nĩ tũiguĩte na twamwĩhoya niĩ ta gĩtungati mwĩtĩkire mũhĩtũkie mweri 16 ta mũmbunge wanyu. Maũndũ maya nĩ ngũmũhingĩria ndĩ na ngoro ĩmwe. Ndamũthaitha mwĩyumĩrie kwa wingĩ mũcagũre niĩ Sami Douglas Kamau wa Weru. Kaba ihinda rĩa Ngai.